Atĩ ndeto icio cia maandamano ithuĩ tũtiraciĩtĩkĩra ona hanini. Na atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuga gũtirĩ na njatũkano gatagatĩ kao. Thutha wa kĩrĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka mũthenya wa mũthia rungu rwa moko mega ma njembe gwĩtwo Francis Gachuri, nĩtwacokereria thĩinĩ wa mohoro o ma kĩrĩrĩmbĩ nĩgetha rĩu tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo marĩ mothe na njĩra ndikĩru. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko, na tũkĩanjĩrĩria mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩehĩtĩte kumbũrania njama ya ũici wa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ hĩtũku, akiuga nĩaire bilioni itanyihĩire 24 thutha wa President Ruto kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩa o-president. Gachagua rĩu augĩte thirikari nĩ ĩkumbũrania maminista arĩa manyitanĩire kana manyitire itemi njama-inĩ ĩno, mbeca iria augĩte ciairwo irĩ mbeca baribari. Wanjikũ wa Kĩmani nĩaratarĩria. Munini wa President Rigathi Gachagua anyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha wa Jesus Winner Ministry wodi-inĩ ya Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kũrĩa we na President maheanĩte ciringi mirioni 5 cia kũgũra indo cia kanitha. Rigathi nĩorotete thirikari hĩtũku ĩrĩa ĩratongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta, akiuga matukũ-inĩ ma mũthia nĩ kwarĩ na njama ya ũici wa mabirioni ma mbeca. Pesa yote ya Kenya, in the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration. Gachagua orotete Uhuru hamwe na maminista matiganĩte gwĩtuĩka nĩ maungumirie mbeca itanyihĩire mirioni 24 hĩndĩ ya cira wa maumĩrĩra ma gĩthurano, na atĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ gũtindĩkĩrĩrio atindĩkĩrĩirio ambĩke cira nĩguo thirikari hĩtũku yone kamweke ga kungumia. Alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi waibe mali ya Kenya. Between the time IBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings. Gũkĩrĩ ũũ oigĩte thikũ nini ciũkĩte nĩekumbũrania arĩa manyitire itemi njama-inĩ ĩno. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende pale katika police air wing pale Wilson. Ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days nitatangazia wa Kenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Munini wa President oimagarĩtio nĩ ambunge Kiheri kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya na atongoria kaunti ya Nairobi. Tumesema tulete watu 5 4 washindane, bei ya mtungi ya gasi iteremuke na gasi iteremuke. Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano. No. We must protect business, we must protect life, we must protect. Mambo ya pombe katika nchi yetu na pia katika mlima imetusumbua sana, naibu wa rais. Tunakuomba ukishikilia hiyo steering. Oho oigĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũtindĩkĩte akenya aingĩ nĩ waikũrũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa President nĩathanĩte gũkorwo na mũgũrũri wa kũhĩtana na andũ arĩa makoretwo makĩendia ndawa cia kũrebia mwena wa Rwaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu wambĩkwo o rĩo. Akĩaria mwena ũcio wa Kiambaa, mũnini wa President nĩorĩtie honge ciothe cia ũgitĩri inyitanĩre gũtigĩrĩra ndawa ciothe iria ithũkĩtie namba nene ya andũ ethĩ nĩ ciahũka kaimana. Oho nĩatarĩirie atĩ thũgũrĩ ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ raia a mabũrũri ma nja arĩa augĩte makoretwo makĩgitĩrwo nĩ maabithaa amwe a honge cia ũgitĩri. Come here, let me tell you. These drugs in Rwaka, yeah? You must deal with them. I cannot, the president and myself cannot accept that foreigners are selling drugs day and night in broad daylight, na nyinyi mko hapa. Haiwezekani. Haiwezekani. I want, nikitoka hapa, you mount an operation tonight. Mimi nataka nisikie majibu kesho. Yeah, nataka nisikie. Sit down. Kaeni chini. Because haiwezekani. You know, nimepata madawa hapo nikipita inauzwa mimi nikiona. Hapo Ruaka saa hii napita. Naona watu wanauza madawa ya kulevya. Tumejaa polisi hapa, Karuri Police Station wamejaa. Pale Dedero wamejaa. Pale Gachie wamejaa. Hawa ma assistant chief walikuwa wanapeana pesa ya kupika Kawajiko wako nyumbani. Why can't you put the same effort ile mliweka kumbiza hii Kawajiko kupambana na hii watu wanauza madawa ya kulevya? So I have said I want to know. A new police, I would call the IG from here, and I want an operation ya kusanya hii watu ya madawa. And you know them. They are foreigners, na mnawajua. And even among our officers, they are protecting them. And we know. Tunajua. This Kiambaa is getting finished. Kayona gagethurwo no riu nie ni ngathurwo no. Eh? Anake aitũ mathira ndagethurwo no. Kwĩna Ruto wakwa. Andũ aitũ magũgĩthira ndĩroreire. Eh? Magũthira ndĩroreire. Niĩ ndingĩtĩkĩra ma. I cannot accept. Siwezi kubali. Mimi mwenyewe nimepita Ruaka. Nimefungua kioo, nimeona mtu anauza madawa. Mimi nikiona na macho. Just now when I was coming. Na tumejaa na askari wamejaa hapa. Tuko na machief wamejaa. Na watu wanajulikana. Before we can even deal with the source wa Muratha, wacha kwanza tujisaidie hapa nyumbani. Mimi nataka kusikia ikifika asubuhi ni watu wangapi wamefika kutini. Niguo andũ aitũ? Niguo mũkwenda? Eh? Mũkwenda andũ aya marute wĩra? Ĩni. Tondũ menye thirikari ĩrarĩ kuo gũtirĩ wĩra mararutaga, maratindaga wĩra wa ũteti. Kũngĩ na kũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ ahũndũkĩte bũrũri-inĩ thutha wa thabarĩ yake ya ciumia igĩrĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Matiang'i acokire ũmũthĩ rũcinĩ akĩrĩgĩrĩrwo gũgakinya obici-inĩ nene cia DCI mũthenya wa rũciũ tarĩki 24 mweri mũhĩtũku. Matiang'i nĩ orĩtie rũhonge rwa ũthuthuria kana nĩ orĩtio kinya obici-inĩ ciao ahũngwo mahũri igũrũ rĩa ndeto ciĩgiĩ ũrĩa kwerĩkanaga kwarĩ na maabithaa mekinyĩtie gwake gũtabania mũngũrũrio tarĩki 8 mweri mũhĩtũku wa kerĩ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Njenga wa Wambui. Thutha wa ciumia igĩrĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha, ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ acokete bũrũri-inĩ kiumia kĩroko gũkũ akĩamũkĩrwo nĩ bamĩrĩ yake kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Matiang'i acokete rĩrĩa akoretwo agĩethanwo nake nĩ rũhonge rwa ũthuthuria DCI makĩenda kũmũhũnga ũhoro wĩgiĩ riboti cia ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ tarĩki 8 mweri wa 2 nĩ kwarĩ na maobithaa borithi mekinyĩtie gwake gwĩka mũngũrũrio. Ndeto ĩrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki, mũnene wa borithi Japheth Kome na wabici ya ũthuthuria wa ciĩko cia ungumania na ya ũngania wa magoti ĩrĩga gũkana makiuga gũtirĩ maobithaa o mothe matũmĩtwo mũciĩ kwa Matiang'i. Tarĩki 15 mweri mũhĩtũku maobithaa honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩmekinyirie kwa Matiang'i magĩethana na mĩkwa ya CCTV kwenjera ũma wa ndeto ĩyo kũrĩa thutha wa gũbunja mĩrango kũringana na wakiri wake Danstan Omari macokire gũthiĩ na indo itiganĩte imwe ciacio arĩ macini cia kompyuta. Thutha wa wabici ya DCI gwathana o rĩngĩ tarĩki 24 mweri mũhĩtũku Matiang'i ekinyie wabici-inĩ ciao kũhĩtũkĩra wakiri wake nĩ acokire kuga ndangĩhota gwĩkinyia we mwene amu nĩ arĩkĩtie gũthiĩ thabarĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Thutha wake gũcoka bũrũri-inĩ rĩu maitho mothe marorete kana hihi mũthenya wa rũciũ nĩ agekinyia wabici-inĩ cia DCI thutha wa ciumia igĩrĩ magĩethana nake hatarĩ umithio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nakuo arutwo amwe arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu Nairobi matihotete kũingĩra junior secondary o hamwe na kĩrathi gĩa form 1 makĩria ma ihinda rĩa mweri ũmwe kuma rĩrĩa arutwo arĩa aingĩ manjĩrĩirie gĩthomo. Aciari a ciana ici makiuga matirĩ na mwĩhoko atĩ ciana ciao nĩ igũthiĩ na mbere na gĩthomo kumana na mbeca. Makoretwo magĩkinya obici-inĩ cia MCA magĩetha ũteithio wa mbeca cia basarĩ nĩguo ciana ithome. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 amwe a aciari arĩa marutaga mawĩra ma cibarũa ta ma kũhũra nguo matikoretwo tugakuhoya urekeri kumana na gukwama kwa riboti iyo tukugeria kumekanika tukurehere ina njira ya waragania. No kwa ihinda rĩningĩ atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ mokĩrĩire itanya rĩa mũrũrũngano wa mwena wa mũng'ethanĩro wa kũregana na ũtongoria wa thirikari ĩrĩa ĩrathana, makiuga kĩmera gĩa ũteti nĩ gĩathirire na kĩrĩa mũingĩ ũrabatara rĩu nĩ ũtungata. Oho nĩ mahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ na njatũkano oro ciothe harĩ ũrũmwe wa atongoria a kĩrĩma na kuna atĩ marĩ thutha wa ũtongoria wa president na mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Atongoria marĩtie hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Shinga Kĩrũga Thuku kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Chinga Kĩrũga Thuku cukuru-inĩ wa Ngarũ mwena wa Chinga, atongoria arĩa mahumbĩte igongona rĩrĩ riri matongoretio nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na mũrunawe wa Laikipia Joshua Irũngũ makiuga ta gĩtarũ gĩa gatagatĩ marĩ thutha wa president na mũnini wake, na kuongerera atĩ hĩndĩ ya kambeini nĩ thiru, nĩ hĩndĩ ya wĩra. Tukiwa hapa sisi wana UDA na wana Kenya Kwanza tuko nyuma ya wale wawili viongozi wetu. Rekei tunyitire atongoria acio aitu, rekei tumanyitire na mahoya matutungate. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire ikinya rĩa mũng'ethanĩro kwarĩra mũrũrũngano wa gũtetia ũtongoria wa thirikari, makiuga ihinda rĩa ũteti nĩ rĩathirire. Tũgĩcoka tũgĩthurwo, niĩ ngĩrĩ haha thĩ nake na hau hangĩ, ngoma agĩcoka agĩũka akĩhuria kanini witũ. Rĩu tũrĩa mwathani nĩ wega nĩguo tũcokeria kanini witũ. Tũkũnyitanĩra hamwe tũgĩcoka tũkiuga kĩrĩma gũtirĩ hĩndĩ tũkang'ethanĩra rĩngĩ. Na ithuĩ tũrĩ Jubilee nĩ tũrauga categorically atĩ ndeto icio cia maandamano ithuĩ tũtiraciĩtĩkĩra ona hanini. Manyitĩrĩire atĩ mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na gũtirĩ njatũkano o ciothe uge-inĩ wa kĩrĩma. Na Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire the only thing that he wants is to ensure that he empowers the community ya gũkũ Mount Kenya, kahũa iria na macani karĩhwo wega, na akauga we angĩtiga andũ magĩa kanyamũ mũhuko nĩ aiganĩra. Gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ũitĩrĩirio maguta thĩinĩ wa kĩrĩma tiga Rigathĩ wa Gachagua, na hau nĩho tũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Tukima kũu Nyĩrĩ twamba tũikĩre ona twacokereria tũrĩ na riboti makĩria. Na tũgĩcokereria anyiti itemi a marĩa matũrigicĩirie kuga njũĩ cia Laikipia irĩ na maĩ mathũku mangĩrwa. Nĩtwacokereria ũrĩa warĩ mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria Joseph Kamau augĩte atĩ Akenya no nginya mahĩmbĩrie ũtaaramu wa ũkinyanĩria wa ũgima wa meciria itemi-inĩ rĩa kũnina ngero ciĩna magigi iria ikoretwo igĩtabanio mahinda kwa mahinda, akĩruta ũtaarani wa gĩthomo kĩa meciria kũrĩ arutwo a thukuru wa secondary wa Our Lady of Fatima Kĩriko mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo. Kamau anyitĩrĩire atĩ gĩthomo kĩa meciria kũrĩ andũ ethĩ nĩkĩo mũthingi wa gũtaũkĩrwo nĩ mathĩna marĩa maracũngĩrĩria andũ aingĩ kũingĩra waganu-inĩ. Waweru wa Nyambura ena riboti makĩria kuma Kĩriko. Arutwo a thukuru wa sekondari wa airĩtu wa Our Lady of Fatima Kĩriko mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu matugĩtwo na mweke wa mwanya wa gũkundio kĩrĩra gĩa kũgitĩra meciria nĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria Joseph Kamau, na ũtaarani-inĩ wake ahũthĩrĩte ũgĩ wa mabuku na wotungata wa ihinda iraya rũhonge-inĩ rwa borithi gũtarĩria arutwo aya njĩra ya kũgitĩra meciria mao. You take note of everything, that you are not just a receiver, that you are also cooperating with the environment. Kamau augĩte atĩ gũtangĩkĩra meciria ma ciana cirĩ nini nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kũhĩmbĩrio nĩ aciari, arutani na mũndũ o wothe ũkuruhanaga na mwana, nĩguo meciria ma gũthugunda waganu mahana ta maraingĩra kũrĩ mwana makamenyekana tene na magetherwo kĩhonia. Tondũ ũrĩa mũno ingĩenda nĩ ciana ta ici ciĩrigĩrĩrie kũingĩra na maũndũ ma borithi, maũndũ ma kũnyitwo, maũndũ ma gwĩka maũndũ, maikare memenyereire mũno, na nĩguo rĩu magĩkũra na ũrĩa marathoma mamenyage atĩ mena life yao nĩ nene mũno, Nĩguo matigeka maũndũ ma gũtũma mahĩngĩcane na borithi. Tondũ ciana ici citũ ciũraga mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũtarwo. No mwana angĩtarwo arĩ mũnini, ũtari ũcio ndũngiuma kĩongo-inĩ gĩake. Na angĩtarwo arĩ mũnini, ta rĩu tũngĩmatara marĩ thukuru, magĩcoka kuma thukuru magũtuĩka very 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 good citizens na tũma encourage to achieve their goals. One of the factors itumaga mundu eke criminal activities ni stress, na niyo turathie everywhere na haria tuona opportunity ya kwariria andu anini tukamera uhoro wa stress na tukamera no it cause criminal activities. Ona rũhonge-inĩ rwa borithi, Kamau endekithĩtie gĩthomo kĩa meciria gĩkĩrĩrwo na kinyi nĩguo maabithaa mataũkĩrwo nĩ njĩra cia kwĩgitĩra na kũgitĩra ohwo kumana na mĩrimũ ya ihoru na ũritũ wa meciria rĩrĩ ngero nyingĩ kambĩ-inĩ cia borithi ikoretwo igĩkuruhanio na thĩna ũyũ. But really, my wish would be that within the police curriculum there will be psychological courses taught by the police on daily basis, that they are taught something really to be hammered on, that psychology is significant. That today, in today's world, without understanding psychology and understanding behavior, you are not going to be able to deal with anyone. Even when you are dealing with members of the public, even with your suspects, you need to understand their behavior. You need to understand why they have done what they have done. If you understand that, you'll be able to handle it. Kamau ũrĩa arĩkia ũtungata wa borithi mwaka-inĩ wa 2006 acokire thukuru gũthoma masters ya meciria na ĩngĩ ya mwĩcirĩria wa ekinaĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Augĩte atĩ ithenya rĩrĩa rĩkoretwo bũrũri-inĩ nĩ ũrĩa gĩthomo kĩa meciria na ũkinyanĩria gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrĩrio, na koguo ti Akenya aingĩ moĩ njĩra cia kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa moimanaga na ngoro kwaga thayũ, na wona maũndũ ma mĩritũhĩra marĩkagĩrĩra na kũgera na ngero handũ ha gwetha njĩra ingĩ cia kũhonia meciria. Tarĩu ona mwana nĩ tuge mwana nĩ oka mũciĩ na ndanahĩtũka wega, ti wega kũmũragia wagwa nĩkĩ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmenya na kũmwĩra wambe ũmenye nĩkĩ kĩratũma. Hihi ona no ũkorwo mathĩna me kũu mũciĩ kũu mũrĩ, mũrie nĩkĩ gĩatũma na mũikare thĩ nake akwerethe nĩkĩ araga, nĩkĩ kĩragirĩrĩria athome wega, tondũ gũtirĩ mwana ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũgwa kĩgeranio, tondũ no nginya ũngĩmarora wega mũciĩ na no merethe na mamenye nĩ atĩa o enywe, mamenye kwanja, mamenye marathoma nĩkĩ, mamenye matirathoma nĩ ũndũ waku, marathoma nĩ ũndũ wao, ndũngĩona mathĩna maya. Anyitĩrĩire atĩ we nĩ barothi wa gũtindĩka gwĩtĩkĩrĩka kwa gĩthomo kĩa meciria, wĩra ũrĩa arenda kũwambĩrĩria na andũ ethĩ na aruti a Gatũndũ. Augĩte mwĩhoko wake nĩ kũũtambia Kenya handũ yarũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kĩriko, Gatũndũ ya Rũgongo, kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Anyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nao nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩa ũthũkangia wa njũĩ mwena wa Nanyuki, ndeto ĩrĩa ĩigĩte ũgwati-inĩ arĩa mehokaga maĩ ma njũĩ ici mũhuro wa njũĩ icio. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũtheria wa njũĩ mwena wa Nanyuki na mwena wa Likie kũrĩa monganĩtie tani 20 cia gĩko kĩrĩa gĩtetwo njũĩ-inĩ ici, maabithaa a rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa maĩ na nginya munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara rwa Aberdare National Park ũĩkaine ta Elema Hapisha nĩ matarĩirie bata wa kũnyitanĩra na kũnina gĩtango gĩkĩ gĩa gĩko njũĩ-inĩ. Julius Karaithi wa mũnene no ena riboti ĩno. Makĩaria marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria njũĩ mwena wa Nanyuki na Rikie kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, anyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ matarĩirie ũgwati wa ũthũkangia wa njũĩ na gĩko ũrĩa ũgomeire njũĩ nyingĩ cia Laikipia. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare Elema Hapishi arauga mũtũrĩre wa nyamũ cia gĩthaka onaguo no ũiguĩtwo ũgwati-inĩ nĩ ũthũkangia wa njũĩ ici. We are depending on these rivers for water for domestic, water for our wildlife, water for our economic production. So we are simply telling the people of Laikipia County, let's partner As the theme says, partnership for wildlife. Gĩko gĩa tani itanyihĩire 20 nĩ kĩũnganĩtio kuma njũĩ-inĩ ici. Anyiti itemi makiuga nĩ kĩonereria kĩa ũgwati ũrĩa ũkirĩte njũĩ-inĩ ona thengia ya bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩmera kĩa ng'aragu na wagi wa maĩ. Morĩtie thirikari ya kaunti kwambĩka mũngũrũiro wa kwĩtana na arĩa makĩte hakuhĩ na njũĩ, makiuga maya gũkorwo nĩo macangĩire hanene harĩ ũthũkangia wa njũĩ ici. We have managed to clean our two rivers and we have managed to recover 20 tons of solid waste. We have got people who have built on the riparian land permanent houses. I ask the county government, because the land sector is under you, please revoke those also, so that you can be able to maintain the riparian land in this county or along these two rivers. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩkĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ na gũteanĩria mũtugo wa kũrĩithĩria mahiũ hakuhĩ na ihumo cia maĩ, kuona nĩ ũcangagĩra hanene harĩ ũthũkangia wa njũĩ na marĩa macirigicĩirie. Proper disposal of waste should start at a household level to ensure to see to it that the entire ecosystem is well protected and kept clean. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Na tũgĩcokereria nĩtwacokereria tũgũtware kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri. Tũgũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Aikara itũra rĩkeneta Marti gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Samburu ya rũgongo nĩ marũrũnganĩte makĩenda ũgitĩri ũgacĩrithio mwena ũcio, na ũhoro nĩ thutha wa ciana igĩrĩ kũragwo nĩ aici a mahiũ na maracoka thutha ũcio gwĩthara na mahiũ makĩria ya 200. Ndeto ĩno ĩcũngĩrĩirie aikari 700 kuma mwena ũcio kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na kũ itũra-inĩ rĩa Lolmolog mwena wa Samburu ya ithũĩro. Andũ erĩ moragĩtwo nĩ aici a mahiũ ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Nĩ aikari itũra rĩa Marti Samburu ya rũgongo maihũirwo nĩ morũrũ maingĩ mũrũrũngano-inĩ ũrĩa matabanĩtie kumana na ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ, thutha wa ciana igĩrĩ kũragwo nĩ cia mahiũ arĩa maracokire gwĩthana na mahiũ matanyihĩire 200. Ameingia kabisa ndani akaua watoto na akapeleka hiyo ng'ombe mali hiyo, hata mtoto wa mbuzi akiamka ajerudi watoto yetu kidogo anaicha yote. Tafadhali serikali, wamechukua sheria mikononi mwao, wakachambulia watu hapa, wakabeba ng'ombe mingi sana na kisha wakaua watoto wawili underage children innocent, wakawaua hawa. Maiti yao sasa hata hatujafanya mazishi. Ni mambo ya masikitiko sana. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria aikari gwĩthara mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra tharĩkĩra ĩngĩ, na kũringana na mũciari wa ciana icio maroragirwo na njĩra ya ũnyamũ mbere ya aici acio metharĩte. Yangu moja na dada, mtoto wa dadangu moja aulewa, basi hawa hapo sasa hakuna kitu anajua, analala tu, watoto wadogo basi hakuna atafundikia anaye. Wezi ya mifugo walifahamia hii Manyata, wakaua watoto, wakaiba ng'ombe 200. Watu 700 ambao walikuwa naishi kwa hii Manyata waliama. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na kũ itũra rĩa Lolmolog Samburu ya ithũĩro. Gĩko o ta gĩkĩ kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa arĩithia erĩ a mahiũ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ. Kitu ambaye tena inatushangaza kwa sababu wako na, walipokuwa hapa walipata marafiki na wako na communication na watu ya hapa. Wako wengine wanabeba masimu. Mpaka leo wanatuma simu kwa watu ya hapa kwamba hiyo ng'ombe tumechukua haitoshi, tunakujia zingine. Tunakujia zingine wamesema. Na hii maneno nataka serikali, imagine wanapiga simu. Mĩĩrĩ ya acio ana ĩigĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Samburu rĩrĩ mĩhang'o ya kũhĩtana na ekinaĩ acio ĩrĩkĩtie kwambĩkwo. Sasa sijui kama nini kitu gani inaendelea hapa. Sisi tumekuwa tunasika wengine, tunaingiza wengine kwa moshari. Mpaka lini? Tunataka kuambia serikali hii ni nini inaendelea katika Samburu County. Serikali yetu, kwa sababu tunakupenda, tunataka ufanye hiyo jambo. Operation wache iwe operation kamili ambayo tunataka kuona matunda yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Na tũgĩcokereria mbĩtĩka cia mũthako wa ngundi cia kĩbũrũri gũtirĩhwo mwena wa Rongai Kajiado. Gũkũ Top Care Lands Kenya nĩ tũrĩheanaga title o Saturday o Saturday. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Tũgũtwara iharo-inĩ tũkũmenyithia gũkũ nakuo ũrĩa maũndũ maikaire. Mbĩtĩka cia mũthako wa ngundi cia kĩbũrũri iria iraharĩirio mwena wa Rongai thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kajiado irakuruhanagia athaki kuma kaũntĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthako ũyũ wa ngundi ndũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, na kumana na ũguo mũnini wa gavana thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kajiado Martin Moshisho gatagatĩ ga atongoria angĩ maugĩte nĩ megũteithĩrĩria kũrũnga taranda cia andũ ethĩ arĩa mena wendi wa gũthaka mũthako ũyũ wa ngundi. Kwa michezo hii ni mchezo ambayo kwa muda mrefu michezo ya ndondi imekuwa ikibezwa haswa katika gatuzi, na nafikiri hii ni mwamko mpya kwamba katika ratiba ya michezo katika county imefika wakati ambayo pia ndondi inawekwa kipaumbele. Niko na pesa kidogo pale kwa CDF, nitaita kamati ya boxing, nitaita wale wa mpira, na ile pesa yangu 2,700,000 tutaweza kugawa pamoja na wao, na kila sports ambayo tuko naye Kajiado itaweza kupata kitu kidogo katika Kajiado North. Bila mashindano standard hainuki, so tunapenda kama federation kuwa na mashindano mengi katika county tofauti tofauti ili kuwe na wachezaji wengi ambao wataweza kuja kuchallenge wale wengine ambao tayari wamefikia national level. Ni mchezo mzuri sana juu yaani ukicheza poa ufaulu ili uingie Kenya team, hapo uko sawa. Boxing inalipa vizuri. Yaani kama ukishapata game nini kazi kama KDF wanaanza kulipwa, lakini boxing ni kujituma. Sasa ukishajituma. Tio ya ngundi nĩyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ mũthenya ũyũ wa kiumia. Mohoro mangĩ ũkamamũkĩra rũciũ na cihanda Jumatatũ kuma o rũcinĩ ũkĩanjanĩria na timu ya Inooro rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, na ũtukũ mwega. Tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Rĩu tũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe na tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Na ũtukũ mwega. Atumia aingĩ arĩa makundĩkĩtwo cioho itiganĩte nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na ngero itiganĩte marehagwo njera-inĩ ĩno ya Lang'ata gũkũ Nairobi. Ũmũthĩ gũkũ njera tabarĩra ĩkwambĩrĩria riko thĩiniĩ. Ũyũ nĩ Joyce Naserian na nĩ gĩtharĩ arathondekera ohwo arĩa angĩ. Gũtogete gũtoga. Joyce Naserian ona wamuona akiruga ndarĩ gũkũ gũtũra. Ũyũ ohetwo oro mĩeri 3 tu njera. Nilikuja Lang'ata Women's Prison tarehe 6 February na natoka April tarehe 6. Kwangu naweza sema ni ngumu juu hiyo miezi 3 nimepoteza time yenye sita recover, na kuna vitu mambo mingi yenye itasimama, especially when it comes to maisha ya mtoto wangu juu mimi ndio namshughulikia. Na hapa Lang'ata mtu anajifunza mambo mingi. Discipline iko juu lakini sio rahisi sana. Hiyo miezi 3 ni ngumu. Mĩeri 3 ohirwo nĩ ũndũ wa kwanĩrĩra mũgarũ na watho wa kanjũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Haiya. So nilikuwa nafanya Taoba Old Nation House karibu na fire station. Wakati nilikuwa nje nikita customer kwa sauti, kanjo alikuja akanishika, wakanipeleka station Central. Ile pesa nilikuwa naitishwa cash bill sikupata kwa hiyo wakati. Nilikuwa naitishwa 10,000 kwa station, nilikuwa naitishwa 5,000, lakini nilipokosa kapelekwa kotini. Kotini pia cash bill ikaongezeka ikakuwa 10,000 na singeweza pata. That's when nililetwa Lang'ata, na bado sijapata hiyo cash bill, ndio maana nikafungwa hiyo miezi 3. Anyitwo ndahotire kuruta ciringi 10,000 arekererio. Kazi yangu ni ya kulipwa na commission kila siku. Sikuwa nimeajiriwa na mtu, but nilikuwa natafuta hiyo pesa ndio nijiajiri mimi mwenyewe. Upande wa watu wa kazi hakuna mwenye amekuja, na bosi yangu alikuwa foreigner. Nikaa kufikishwa habari juu ile wakati tulishikwa tulikuwa tu mimi na mfanyikazi mwenzangu, so hata tukitoka tuliacha duka hivyo, sidhani kama amefikishiwa ripoti. Wakati nilimtafuta alikuwa yusa busy nikikuja Lang'ata, so sikuweza kumfikishia habari. Hakuna mwenye amekuja kuniona. Watu wetu ni anti yangu tu peke yake alikuja, lakini pia aliambiwa hawezi kuja tena, so until a month iishe. Yeye mwenyewe aliniambia sasa ako na crisis ya pesa, so angeweza kunitoa for now. Nang'ang'ana na kifungo na sio rahisi kazi, lakini pia tutritiwi vibaya sana. Tunafunzwa pia kukuwa na heshima na discipline, na tunakutana na watu tofauti huku ndani. Unajifunza mambo mingi kwa maisha, na kuna wenye wanakuinspire na story zao pia. Wanakufanya ulearn vitu mingi zenye ukiwa uko nje maybe ungepata hiyo chance ya kujua. Zako imebaki 8,000 ama 7. No rĩrĩ, ona wamuona ũyũ ti rĩa mbere gũka njera. Mũirĩtu ũyũ nĩerĩga kũnyitwo oro rĩngĩ na akĩrehwo gũkũ Lang'ata. Nilikuwa huku tena wakati 2020 hadi nikakaa hadi 2021 nikiisha. Nikatoka, nilitoka na cash bill. Na hiyo wakati nilikuwa nimetoka kwa relationship ambayo ilikuwa toxic. Miezi 9 ilipoisha nikarudi kotini nikatolewa na cash bill. Alafu yeye akatoa kesi. Kesi kaisha, so after hapo nikaachana hiyo relationship, nikaanza kujikalisha ka single mother. Rĩu arauga nĩ athomete na rĩake ndegũka njera rĩa gatatũ. Nitafanya juu chini, ning'ang'ane, nifanye ni avoid the places that zinanirudisha huku. Na pia nikitoka huko nje nitafunza, nitaongelesha pia marafiki zangu na ni avoid vitu zenye sio poa zenye zinaweza nirudisha hapa ndani. Juu hapa ndani ukirudi pia una waste time mingi sana yenye huwezi recover ukitoka nje. Hapana, siwezi sema mimi ni mtu wa mambo juu hii ndio naweza sema mara ya kwanza nimeletwa hapa na kanjo ama polisi. Ile ingine ilikuwa tu ni familia impeleka kesi, ilikuwa mambo ya family. Na haikuwa kitu ati nilikuwa nimepangia kufanya, ilifanyika like accidentally. Lakini nilijifunza mingi. Hata nilipotoka hapa nilienda nikachange vitu mingi sana. Nilienda nikachange, nikaavoid kama kunywa pombe, napata siku hizi siendi out. Nilipotoka nilienda nilifanyia kazi ya beauty, but tena nilikuwa najipata juu ya pia stress na nini, najipata pia nimerudia pombe kiasi, but sio kama ya kwanza ndio niletwe hapa. Ya kwanza ilikuwa worse. So after hapo nikatulia, najifunza kutulia zaidi na niachane hizo pombe. Mara ya pili nimerudi, nilikuwa sasa nimeacha pombe, lakini bado nilikuwa tu nafanya hiyo kazi yenye inafanya unajipata umeshikwa na kanjo tena. But kitabia naweza sema nimejifunza tabia poa na ni discipline, na nimejua kuishi na watu aina tofauti. Nimejifunza kutojudge watu na kuelewa watu. Gũkũ njera arauga araigua ng'ano cikamuhahũra, akoria akauma gũkũ rĩ. Nimeongea na watu kadhaa, nimepata marafiki hapa ndani, na kufungwa hiyo miaka mingi pia ni ngumu kwao, na imenifunza kuwa huko nje nafaa kuavoid vitu zenye zitanirudisha hapa tena. Juu ukijipata hapa miaka mingi, uta lose vitu mingi kwa maisha yako, na miaka pia inasonga. Na wengine wako na murder cases, robbery with violence. Watu wanakuambia story yao unashtuka, hadi unaona hizo miezi 3 kwako sio kitu, juu zao ni vifungo refu sana. Zile zinafanya hata unatishika kukaa hapa ndani, unashindwa kama utaitoka. Kuna mwenzangu huko ndani aliniambia about yeye vile aliua boyfriend wake. So like ati alimdunga visu 21. So like hiyo story hiyo ilinishtua sana. Watu wengi unapata wameshikwa, lakini most of them napata walikuwa innocent but wakupata chance ya kuji-explain ama kusikizwa. So napata hawa watu huku ndani wanakaa na machungu sana ndani yao, wana give up, wanaona hakuna maana kwa maisha yao anymore. Ena mwĩhoko nĩ ekũrĩkia kĩoho gĩake na auma njera ateithie aingĩ gwĩthema na ũndũ ũngĩmerekeria njera. Mi naweza ambia wanawake wenzangu pia na vijana youth, watu wa avoid zile vitu kama kushikwa tu, like avoid tu kitu yote inaweza rudisha maisha yako nyuma, mi kulete jela. Jela ina exist na sio ati ni mahali pazuri sana, na naweza tu ambia watu wafanye bidii sana kwa maisha yao na wang'ang'ane, waelewe huku nje sheria iko, na sheria ikikupata itabidi umeigharamia na freedom ni very expensive, kuipata sio rahisi. Kitoka naweza toka ni nitakuwa mtu wa maana, nitashughulikia mtoto na kazi, nitaacha hiyo yenye nafanya nishikwe rahisi, nitafute pesa nijiajiri. Nitaka kujiajiri nifanye kazi ya makeup online na maybe nikue nifungue siku moja nini yangu duka yangu ya, na pia niajiri watu wengine wenye wanatoka hapa ndani waanze maisha fresh. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata gũkũ mũciĩ wa Nairobi.